nyona gwicirigia Karo anyina mbe cia kuhura karwimbo ka Harambee Stars tondu mothe niguo twi kuria mwena wa Cairo Egypt ni undu wa gucoka guthaka mibira ya Africa Cup of Nations thutha wa miaka 10 itano riu nikio ndenda tuthi na ihenya nigetha tuheane kanya ga guthi kwirorera mubira njitagwo Francis Gashuri ndimunyite ogeni muno thiine wa kiririmbi kio muthi ona kwina Africa Cup of Nations rugambi rutire ruracenjia no rurera rwa kiririmbi ageni mari guku na kiumia gikoretwo na maundu maingi muno na mangi ni merigirwo gukorwo magiuka kiumia giki tuingirite tulike thiine wa Dereti Gitonga karibu sana asante sana kuhana atia nikwega muno guo muthi gukana bota inda kuonete handu nayo ndio twalari igongona inde ria muthemba muna okay na riu haha bota itigagirwo host riu atari aratuhe kiria kingi atari aratuamurie atwire tuke tuikarite takerite tukuhe order kiumia kiu gigioka na kabota karibu sana wakiri Ndegwa Njiro ni wega muno ukwira gitu kirenyaga no kwega no kathano karaura no mathibitari maitu matimaratuka functional tondu nikugite na murugamano gatagati ka mandagitari na mundu egwitwa governor witu arauga ati we ni agira ni procure court order akiuga mugomo andu matigathi mugomo no na kwina court order kana gutari court order kwaranirie ni kurwa kindu kia bata muno na mandagitari marauga atiriri reke twaranirie tondu mandagitari matigomete ni undu wa mbeca cia ire maretia magomete ni undu wa the capacity ya facility of health status for example gutikorwo na kindu giteko incinerator ni thiete kuna ngamena gutire ungithi ni wa laboratory citu ungithi ni wa kirego ya hospital uge ni urenda kuthimo malaria mundu atumagwa ja thiini wa private institution nuthio gathimirwo kou ko mandagitari makauga gatiriri ni tukwenda tubewe facilities iria ingitetheriria ithui tubanata mandagitari tubote kubeana urigitani kuri andu aitu na njira igwete nitukugeria kuingira kirenyaga kiumia giki turorete kana kio kingi riu governor ni kwendeke Gashuri andu matio kwiburanira githuri ni nyonaga nginya mugathe president ria kugite na thina wa arutani akauga andu ni mekarende maraniria ona kwina court orders tondu at the end of the day mundu urage na thina ni muikari wa Kirinyaga very good kanini kega kuma kuria kiani karibu sana thank you muno Gashuri na tutirigaine tondu turakirorwo mihango ya gwithie gukiruta wira uria twakiheirwo ni muingi na ningwenda kwamba ukirehe ngeithi nyingi muno cia andu akuria gwakwa Kieni na kuma kuria Rware na faina ndakirikiriria igongona riuma inene muno ria wa muratha ni muratha wakwa na muno nginya na ithuĩ turi arume ni twendete wa muratha tondu ni atwaragiriria muno wa muratha ni atu defender riu ni ajira ngiukinyirie ngeithi na nginya ona aria tuma na kuria manjira nginyie ngeithi guku na ni makoragwo muno meroreire kiririmbi na ngagikena tondu muthenya wa umuthi ni tugukorwo na Dereti ndamenya ni tugukorwo na Dereti ni gukorwo cikite na niho ndenda turike oro riu na ndamenya umuthi iboko wa murathe kunjigira nyingi muno tondu nyuma thiero iro no tugucemania nake guku mitani ndimwire congratulations ni aruta wira mwega muno na ni shabiki witu muno wa kiririmbi no riu ri umuthi ndenda twaririria maundu matatu no undu ria wa mbere ndeta twaririria ri ni nditimiro na iria ri kiama-ini kia Jubilee ndiraigwo gukirwo Tuju must go na wangi makaiga go hoya andu arero athie na angi makaiga athie ku riu ri tamuthikiriria uria abunge amwe marauga cigie Tuju tucoke ho nimeona wenzangu wengi sana wamekosoa hayo maneno na ikifika Tuesday kama Tuju hata jiusulu tutatafuta namna kama wajumbe tutakaa chini na tutatafuta namna yale mpaka tuhakikishe Tuju ametoka kwa chama ya Jubilee. And very soon when we go to election we will show you that you are nothing without the party members. Na hiyo ndio tutakufanyia. About 1 year ago mimi nilikuwa wa kwanza kupeana kwa press conference na nikasema hii mtu sisi tulikuwa tumeweka hapa tu ndio Jubilee ionekane ni kama iko na sura ya Kenya. Tukapatia kiti ya Secretary General lakini nikipima roho yake haijawahi kuwa ndani ya kanini ukiremo bunge wa Jubilee Dikoria Gitongana Dikoria wakirire niki kirathi na mbere kiama-ini Kenya ndikwenda kugweta ndeto hihi itekiritwo mukonde tondu ndiramenya kiria kiratuma manegene no ni ndiraiguite ati kuri miario iraiguikite handu gatagati ka Tuju na uria wari mubunge kahinda kamwe kuria Limuru mwechimi gwitwo George Nyanja gukirikana ati ni miario mari nayo ni ndire no horo wa miario iyo na ndire na uma wa miario iyo koguo hihi acio makiaria ri ni magikio uria makiwi no ningire
kiama nĩ ta mũciĩ na rĩrĩa andũ makorwo mena ndeto mũciĩ mũthuri na mũtumia na ciana rĩrĩa makorwo mena ndeto mũciĩ ndeto ciaragĩrio irĩ mũciĩ ititwaragwo kũrĩa kĩwanja-inĩ na ititwaragwo kĩharo-inĩ na nĩ nguona ũrĩ ũhoro mũritũ na ndeto niĩ mwenyewe itangĩtĩkĩra kũingĩra mbĩtĩka-inĩ ta ĩyo rĩrĩa tũratuĩka atĩ ithuĩ tũrathiĩ kũhũra kana kwanĩka tũkuo twitũ kũrĩa nja mũingĩ-inĩ twaragĩrĩrie ndeto cia kĩama ndeto itaikarĩirwo thĩ tondũ kĩama nĩ kĩrĩ structure o ũrĩa atĩ mũndũ ũmwe nĩ ingĩhĩtia ndĩ kĩama-inĩ nĩ bataire gũkorwo na mĩtaratara ĩrĩa bataire gũkorwo ĩkĩoywo nĩgetha ndeto icio ikorwo ikĩamba kwarĩrĩrio na cienjerwo biũ no ningĩ rĩ ũngĩona andũ makĩaria ũguo rĩ hihi harĩ ũndũ onao magĩkoretwo mabangĩte kahinda karaihu magagĩkorwo hihi nĩ makĩona kamweke ga gũkĩgeria gũkĩeheria mũndũ ũcio tondũ nĩ ũkũririkana mũthenya ũcio ũngĩ deputy secretary general mũheshimiwa ũgwĩtwo Mũrathe ũrĩa arĩ owe vice chair ũrĩa warĩ owe tu mũno ũrĩa tũngiuga wa mwena ũyũ witũ wa mwena wa kĩrĩma mũno ũrĩa wakĩrĩ kũu kĩama-inĩ na rĩu ndĩreciria kĩama tiga party leader gũkũ ũngĩkĩrora structure ici ingĩ ciothe gũtirĩ handũ tũrĩ ngakiuga atĩ no ko hihi nĩ kaũndũ karagĩthugundwo handũ andũ magĩthiĩ makĩeheretio nĩgetha hihi ona in fact ona kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩu ndĩreciria gũkũigua o acio marandĩra ũguo rĩ ona kwambĩrĩria mambĩrĩrie kuga atĩ rĩu tũrenda ithurano o ũrĩa president arauga atĩ na nĩ gĩthurano kuga gĩthurano nĩ siasa na president mwenyewe nĩ anatinda akiuga every other day atĩ tũtirenda ũhoro wa siasa twambe tũrute wĩra na ndireciria ũhoro wa kĩama at the moment nĩ priority ĩrĩa twĩnayo nĩ the big four wakiri nditimũrano ĩno ĩratumũrirwo hihi nĩ mĩario ĩrerĩkana ya mũndũ ũgwĩtwo Tuju na Nyanja rĩ ti nditimũrano njerũ nĩ ũkũririkana na mweri wa Januari nĩ kwarĩ na ndereti ya Mũrathe no mũhaka athiĩ na nĩ gũkorwo ngĩgũthakĩra mĩario ndaigua Mũrathe akĩaria kũrĩa Ngewa constituency ya Gĩthũngũri nĩ kuga nditimũrano ĩno ti njerũ kana nĩ kũrathiĩ atĩa gũkũ gũthiĩte atĩrĩ Gacuri kwĩna andũ me thĩinĩ wa Jubilee na marapanic na marapanic nĩ marona taka maten in full control ya kĩama gĩtagwo kĩa Jubilee na andũ arĩa marapanic mũno nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa Tanga team tondũ andũ arĩa maaria mĩario mĩũru mũno mĩario ĩtangĩkoreka ĩgĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa demokrasia ya Kenya nĩ andũ acio me thĩinĩ wa Tanga kana ndio mũndũ agwĩtwo Cheriota akiuga atĩrĩrĩ atĩ maretete mũndũ agwĩtwo Tuju abanota mbica ya kuonania atĩ Kenya kĩama kĩa Jubilee kĩna kĩndũ gĩtagwa national outlook no nĩ ngwenda tuome gatiba Gacuri article 91 yugĩte atĩrĩrĩ every political party shall promote and uphold national unity ati kĩama kĩorĩ gĩa gĩsiasa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no nginya kĩa uphold kĩndũ gĩtagwa national unity ũngĩcothiria principle ĩrĩa yathondekire kana ideology ĩrĩa yatumire Jubilee ĩtuĩke atĩ nĩ yathondekirwe ina ideology ya kũnyitania bũrũri na nĩ kĩoronire at the end of the day Jubilee nĩ ĩrathire nginya ra embrace andũ arĩa matethĩinĩ wa ciama cia Jubilee andũ megwĩtwo ODM nĩgetha ĩbote gũpropagate the ideology ya gatiba the constitutional requirement ya kĩndũ gĩtagwo national unity no andũ arĩa me thĩinĩ wa Jubilee ya Cheriot na mũndũ agĩtwo Oscar Sudi na arĩa mangĩ o arĩa marabura kĩndũ gĩtagwo handshake no maroka kuga rĩu Tuju nake rĩ atĩ ara represent interests cia mũndũ ũngĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ it is unfortunate kĩama kĩa Jubilee nĩ ndĩramaka atĩ nĩ gũkũ kĩrakua we expect it to die nĩkĩ tondũ kĩathondeketwo kĩna nyamũ ĩtagwo special purpose vehicle ya special purpose vehicle ya gwĩka gĩthurano gĩcoke gĩkue atĩrĩrĩ Gĩtonga na haha nĩho rĩu nderetie tondũ mĩaka na mĩaka rĩ nĩ tũgeretie kuma ta bũrũri kuma demokrasia ĩyo ya ciama nyingĩ andũ makĩga nĩ tũkobia demokrasia ya ciama nini ciĩna mĩthingi mĩega nĩgetha ona mĩaka 10 20 50 ĩgũka igana andũ magakorwo makĩmenya kĩama gĩkĩ na gĩkĩ tũrĩa gũthia America na Britain na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kĩdemokrasia nĩ tũgũkinya hau kĩndũ wauga harĩ kiuga wa gweta kĩama kĩna mũthingi mwega kĩama kĩa Jubilee rĩ biũ gĩtirĩ mũthingi kĩrĩ gĩkoragwo kĩama kĩa Jubilee gĩthondekagĩrwo harĩa igũrũ na ũhoro wa ũgatirĩrwo na hau igũrũ matirĩ ona magĩa atĩ no one time ndigwĩciria marĩ meka ona gĩthurano gĩa kĩama ona rĩmwe let alone gĩthurano kĩũru iria ciĩtagwo shambolic at least ta ODM rĩ nĩ geragia gũthurana nĩ thuranaga ona ciatuĩka ti thurano igatuĩka itikiuma ithurano ikũbangĩtwo wega rĩ but at least they make an attempt and na nĩ kũrĩ kũndũ gwĩthuranaga wega but Jubilee ndĩrĩ kĩndũ ta kĩu and I'm surprised kũigua mũheshimiwa akiuga atĩ structure ya kĩama
ndiwe structure ya kiama kia Jubilee nĩ ĩrĩkũ tondu ndĩrĩ kĩndũ ũngĩkĩmenyana na ndũkĩrĩ ndĩrĩ kĩndũ gĩa kĩrĩa ndĩrĩ kĩndũ ta governing council yũĩkaine ndĩrĩ executive council yũĩkaine ndiũĩ ona andũ office bearers nĩ arĩkũ matiũĩkaine moĩkaine mabuku-inĩ so Jubilee ndĩrĩ yakorwo kana ona thirikari-inĩ ya Jubilee ndĩrĩ yakorwo na bata entrench uhoro wa political parties riria magĩire thirikari-inĩ mathiĩ thirikari-inĩ uhoro wa kĩama nĩ marĩkanirie naguo so koguo rĩngĩ magakĩriũkia na nĩkĩo magakĩriũkia rĩu bathiĩ 2022 na nĩkĩo rĩu andũ amwe maraigua tana marahinyĩrio tondũ nĩo rĩu mena interest ya 2022 na nĩ marona kĩama andũ arĩa marĩ ho amwe tarĩ o marĩ in control ya kĩama acio makiuga atĩ nĩ ũrĩa nĩ makũmweheria rĩ they forget appointirwo atĩa tondũ nĩ kũ appointirwo tio mamũrehire they do not have a say koguo na kũmũruta rĩ gũtirĩ hĩndĩ marĩkorwo na say no pang'ang'a menayo reke njuge atĩrĩrĩ ũrĩa Gĩtonga atarakwĩra atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩa grafting no grafting yekirwe nĩkĩo gĩtina kĩndũ gĩtagwo the base na kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ na base gĩtikorwo gĩkĩbota kũrũgama wega nĩ nyũmba ĩtarĩ mũthingi mwega ũngĩcũthĩrĩria euphoria ĩrĩa yarĩ kĩama kĩa Jubilee tiga o andũ mekĩraga t-shirt na makauga twĩ pamoja ũngĩthi macinane ta kũrĩa gwitũ Karuco kana kũrĩa gwitũ Ngiriambu kana ward ta ya Njũkĩrĩ ya kũrĩa gwitũ you will not see the party structures kana grassroots kũu ona nginya membership ya membership gũtirĩ andũ matuĩkaga nĩ members ma Jubilee arĩa matuĩkaga methĩinĩ wa gĩkundi kĩa thuraku mũndũ agĩthiĩ kũhũra kũndũ mũndũ agwĩtwo Tuju rĩ ti Tuju arabũra the appointing authority kinyĩro hau nĩ kĩrenda gũka harĩa mheshimiwa Kanini arĩ David Murathe ũrĩa warĩ vice chairman wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũkũririkana nditimũrano yarĩ ho na kiuma ta vice chairman aima kũrĩa Gĩthũngũri na heka ũndũ ugaĩ na nĩko ndĩrenda mheshimiwa Kanini kĩagacokie wakitaka kutoa Tuju watoe lakini wajue Tuju was appointed by the president sio wao walichagua yeye na katiba ya Jubilee inasema wale ambao wako acting officials wanakaa miaka 3 from 2017 itaisha 2020 wagoje waende uchaguzi ya chama ifanyike wachukue hiyo viti ambao wanataka one du ũngĩthiĩ kũrĩa kwa registrar of political parties mwandĩkithia wa ciama cia siasa rĩ wahota gũkora rĩtwa rĩa David Murathe hau listing ya ma officials ma kĩama kĩa Jubilee ona agĩkorwo nĩ resignire mweri wa January mwaka ũyũ kĩa mbere gĩa kerĩ kĩama kĩanyu nĩ gĩkũhota gwĩka ithurano mũrĩ na ngayũkano ĩno mũrĩ nayo tondũ tene nĩ mũrahithaga mũkaiga atĩ kĩama kĩ hamwe no rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarona tondũ wa maitho ti wa rũthiomi kũrĩ na tangatanga na kũrĩ na Kieleweke nĩ mũkũhota gwĩka ithurano icio ciretio mweri wa gatatũ mwaka tũrorete njuge na nyitanĩre na ũguo mheshimiwa Murathe auga atĩ kĩama gitũ kĩa Jubilee ũikare ũkĩririkanaga nĩ ciama 13 ciarehirwo hamwe na tũkĩgĩa na ũiguithanio no mũno principal nĩ ciama igĩrĩ kĩama kĩa URP na kĩama gĩa TNA harĩa moitũ marĩ na resistance ndikwenda kugweta kana ni ndari na resistance kana ndiari no kuria moitũ marĩ na resistance ya kurehe kunyitithania na nĩtwaugaga hihi kuri twabataire guikara ũguo twaikarĩte tũrĩ kando but unfortunately gwathire na tũgĩgĩtĩkĩra na tũgĩkiuga ũguo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩgĩa structures cia kĩama nĩ kũrĩ chairman onake wĩtagwo Nzuya kuma kũrĩa Mombatha Nelson Nzuya wa kuma kũrĩa Mombatha nĩ kũrĩ secretary general nĩ kũrĩ all the structures cia kĩama equal unlike ũguo Gĩtonga rauga tondũ Gĩtonga ndũngĩkĩhota gũkĩhinyia cia ODM no hinyie cia Jubilee nĩ kũrĩ structures na nĩ kũrĩ nginya ũrĩa kwĩrĩtwo ũrĩa kĩama gĩkaga maũndũ macio mothe nginya National Governing Council ciothe irĩho nginya na parliamentary group iho tũgakiuga atĩrĩrĩ kĩama nĩ kiugĩte very clearly atĩ ithurano igekwo arĩa meho magũkorwo wabici-inĩ nginya 2020 that is next year na nĩguo rĩu tũgĩetereire rĩrĩa ũgakinya hau ha gwĩka ithurano rĩ kana gũta kĩama nĩ tũgaikara thĩ tũmenye kana nĩ raini tũgathiĩ mũrolongo kana tũgeka o ũrĩa tũngĩona the best way tondũ kĩama nĩkĩo gĩthondekaga either the National Governing Council kana NDC the National Delegate Conference Jubilee nĩ members unlike ũguo Gĩtonga rauga atĩ na Ndegwa Njiru haha
we do no ko tari member wa Jubilee no Jubilee ne ali kurutire members na nie de member wa Jubilee na ndina ginya certificate yakwa ya Jubilee na twali kurutire makiria ma members milioni 5 ririkane twali na members makiria ma milioni 5 koguo kiama kia Jubilee kina structures ciothe na gwakinya hau ha 2020 ni tuli party leader na ni tuli deputy party leader na ni tuli structures ciothe cia kiama ni magakorwo magitungaidi uria gugekika in the year 2020 no turai twakinya ndaraca hauri kiama ogiki no gukira twira atiriri ndagikeno tutirira twamweke siasa turenda mwambe mukorwo mukinyitirira the big four iria ire in the constitution ya Jubilee iria ire structures cia Jubilee ri witete tubataire gukorwo tugika maundu maya na maya uguo ni tandi mu member ri ni gweterera until 2020 riria party leader we mwenyewe agakorwo agitwira atiriri githurano ni giki ni giakinya na twitwo tuli committee twitwo tuli delegates juothe to make decision cia kiama no decision cia kiama tutigikira na ODM he gabisha ndoni gacoretwo ka kiama kiu kianyu kia Jubilee kena ando mararuta maguru angi mararuta gibara angi nengia mararuta andu makoria kana bathi ino ne gakinya 2022 bathi no ndekinya 2022 gacuri ona rio tanjikirite kiuria kiu ni undu it was a special purpose vehicle ni gadi ni kindu kiria githondekagwo for a particular purpose ya gukinyia kuuga kinya gucoka wibange kiama kia Jubilee ni njirigite kuuga ati gitigakinya in the next general election and ore mareciria ati ni gakorwa giku 2022 makome marote ringi tondu gitigakorwa ku niki mheshimiwa kanini kega aratwira kina structures yatia na gitirabota ginya ku discipline a member ao te uria ndore marero ni munene matigathi magikaga siasa na gukuno kamarathi magikaga siasa makidefyaga the party leaders position na authority yake magitwira gatio ni yake makia Jubilee kiama kiega kire kina structures njega ni gikoragwo na nginya disciplinary mechanism. A good example ni ANC African National Congress ya ANC ya kindu gya kundu gitwa South Africa ke disciplinaga gika discipline ginya president wakio ni kuririkana mundu agwitwa Thambo Mbeki arutirwo ni kiama recently mundu agwitwa kadeno yinaga muno ino nyendi kugura na muno itwa Zuma yarutirwo ni kiama kia ANC kiama kia Jubilee mundu agwitwa ndego ndo tinda ngigweta maritwa no maratire goko makiguruka makithia gatanga ale manga mekieleweke na president party leader amera atiriri wachaneni na siasa no matira muthikiriria. Look at the way they are dealing with the Tuju's issue. Aikoro Tuju ni member wa kiama ni athiete against the political party's position ndagiro ni korwa akianiro goko inkingangani magiro ni korwa mampirite ku initiate a disciplinary mechanism they know party yao ya ku discipline mundu uriko but look at it this way ngirikia ungisothiria political they know wacha machusia ya Kenya ndugasothiria kiama peke yake leadership so thiria nginya kindu gigwitwa the registrar of political parties the registrar of political parties ni wa chief whip wa kindu gigwitwa political parties in Kenya ni wagiru no kora akirali the political parties to their political parties discipline na code of conduct iria masainire makingira thini wa parliament and even the members na political parties code of conduct it's a constitutional provision thini wa katiba gakagatu kongenda kugatirega shuri ndenda structures gutire na ni matigotire goko magitubanga magitwiraga ati kwina structures if there is let them initiate discipline mechanism ya ko discipline the errant members of parliament gitonga icungwa riria ku karitire kuo icungwa riria ku karitire riri kuo muno kinyiro hau ni ugutwira riko na ndaigua wakiri akiuga ati kandendete kugurana muno riu nie ndenda twambe tuhingurire mundu ungi nake wendete kwendia muno wetagwo Karo wa nyina wa Mbese endie kidogo tucokererie